agituma thabari ya kũnogora magũrũ mathaa-inĩ ma kĩroko nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kirinyaga. Munini wa President Rigathi nĩagwetete maũndũ matiganĩte marĩa maronania maitho-inĩ kũrĩ mũingĩ wa terere ikinya, mamwe mamo marĩ ũtemi wa mĩtĩ ithaka-inĩ. Let us not cut trees indiscriminately. Let us plant trees. Where in your family you have one tree that you must cut, plant another 20 trees to preserve that one tree. And once we do that, I'm sure ultimately in due course we shall restore our environment, we will restore our water catchment areas like this one. Rigathi augĩte kwaga ũmenyereri wa mĩtitũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũcenjia wa rĩera. In my office, the president graciously gave me a function for the coordination of development partners. I'll be reaching out to many friends and partners to source for funds to expand our electric fencing around the Aberdare, around Mount Kenya, around Abosel, around Savo, and all other areas where we have our wildlife, so that the human beings who live near the forest are happy to protect the animals and they can coexist together. Ireta njĩra ya kũbũrana na ng'aragu, munini wa president ugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ anjĩrĩirie mĩbango ya wenji wa demu cia gũteithĩrĩria mũingĩ gũtega maĩ ma mbura ma gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma mĩmera ona ĩngĩtiria riũa. And I've come here to pray to God to heal our land and to forgive our sins and to give us rain and abundant rain so that we can have a bounty harvest. Gũkĩrĩ ũguo Rigathi orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra ibinda-inĩ rĩrĩ kuona nginyagia rĩu makĩria ma andũ mirioni 4 marĩ ũgwati-inĩ wa kwĩbĩrĩrwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.